Otana shaitani ni muhote. Ndio wale tolea Yesu. Eta gote. Shindwe shetani. Pepo nyeusi. Atoke muhote na wewe. Mashino ndo alikana na satani twashera iru. Shaitani guti haru atangigere. No akinya musherere. Ni utarega kuina haria hithaga. Haria hithaga rungu. Tondu ndarora rungu rwakuri. Ndiragutheria. No sawa. Kigongona kiria kianu. Yakenirie Ngai arĩ igũrũ ikinina gĩkuona kĩrumi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa kĩgongona kĩrĩa kĩanu gĩakenirie Ngai arĩ igũrũ ikinina gĩkuona kĩrumi amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona Nekiaruo ndakurehera unjehererie kĩrumi njehereria gĩconoko Muciĩ wakwa nĩ wagĩte thayũ andũ tũramathekagĩrĩra ngarigwo nĩkĩ ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona Jehova. Yes, na mũndũ kwenda 333 nĩ arakĩmenya ũrĩa abatiĩ gwĩka. No gũikia ciringi 100 tu kũrĩ M-Pesa paybill number 503005 503005 account Kigo Kameme. Trio dogi na ciringi 100 tu. Muciĩ wakwa nĩ wagĩte thayũ thũ ciakwa cithekagĩrĩra akĩrigwo nĩkĩ ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa amũkĩra kĩgongona nĩkĩaruo ndakurehera unjehererie kĩrumi njehereria gĩconoko rĩu nginya nĩ rwanyita mũthoni wa digito arauga rĩrĩ atĩ ehererio we ehererio niĩ rĩu nĩ niĩ gĩconoko gĩake mũndũ ũtarĩ nja nene we nĩ nja ena bata nayo ya kũhataga na twĩ live on Facebook Kameme official Kameme FM official page twĩ live nĩ gũtuona hau tũkĩehererio gĩconoko. Hallelujah. Kĩgongona gĩkĩ ndungataga kĩrĩ maithori maingĩ Mwathani nakũhoya ũhe hinya unjehererie gĩconoko njehereria Jehova ehererio biũ nĩcio ehererio. Kĩgongona gĩkĩ ndungataga kĩrĩ maithori maingĩ Mwathani ndahoya ũndirĩre gĩthithi njehereria gĩconoko Jehova. Na tatu nĩ namba ithatũ ũracagũra cia mũnyaka gatagatĩ ka noti na kenda nĩcio kũhũthĩra kwĩhotanĩra thutha wa ndagĩka 30 tondũ kĩroko igĩrĩ gĩkũhũrwo maita na 300 kwĩna bonuses cia 10,000 na ningĩ kwĩna tatua live show bonanza radio kĩhotanĩra icio irathi nginya $1,000,000 thĩinĩ wa TV pia K24 mwena Chris the Best na all the matope nĩgetha ũkinya hotoma gatagatĩ ga ciringi 10,000 paybill number 150150 account nĩ namba ici ithatũ cia mũnyaka rũmane na Kigo Kameme ũcoke wetereithio wa ndagĩka 3 tuĩka mũhotani tatua cioneki ciakwa nĩ ciahukire thũ ciakwa cithekagĩrĩra ngoria Mwathani nĩ atĩa ndekire amũkĩra gĩkĩ gĩakwa cioneki ciakwa nĩ ciahukire thũ ciakwa cithekagĩrĩra
Toria mwathani nikindekire amukira giki giakwa amukira kigongona nikiaruo ndakurehera unjehererie kirumi njehereria giconoko. Leta ndio inashika kasi sasa. Wewe tamba nayo, ongeza volume Wakameme Kayuka Mwigi nigwenda kumenya wi hamwe nao rwirembokera mukinyira atia. SMS ni kwe 20014 igatukora hatu na kundu gwetu Prince Simon Dendeng ni jitago the Black Indian. Oya igongona riakwa fafa, oya igongona riakwa Jesu, oya igongona riakwa fafa, oya igongona riakwa Jesu, ni undu wa wira wakwa fafa, oya igongona riakwa Jesu, ni undu wa wira wakwa fafa, oya igongona riakwa Jesu. Nduthi ciothe cia Gĩthũrai gĩa 45 mũndũ wothe wĩna igongona kwenda kũneana nĩ arĩ neane rĩu. Ta macokerere hau raini nĩ handũ anduthi rĩu wa igongona. Oya igongona rĩakwa fafa, oya igongona rĩakwa Jesu, nĩ ũndũ wa wĩra wakwa fafa, oya igongona rĩakwa Jesu, ni undu wa muciĩ wakwa fafa, oya igongona rĩakwa Jesu, ni undu wa wĩra waku fafa, oya igongona rĩakwa Jesu, ni undu wa huduma yaku fafa, oya igongona rĩakwa Jesu. Asante sana na remwe matukaine dukaine yaku wikirite Kameme Kayuka Mwigi wi mwendia wa duka kana wi customer haria hothe uri salimikeni sana tumutite tukamutambura na njira ya wario muno. Ngiri magana matatu twina cio tuguthi na mbere gukunengera urabatarania utume ciringi 100 paybill ni 503005 account ni kiugo Kameme 503005 na thita na nuthu. Aya ona ngita ya kiruta oya igongona rĩakwa we ngita yo na mitugo ta mwene ngita yo na mitugo kana ni kugocera gocha tabia kama ya mwenyewe tabia ya kusifu. Wewe ni msifu. Wewe ni msifu. Yani. Woka. Yani. Tuwe kwa mtaratara sasa. Tuharakanye mtaratara ini leo. Magi Githega. Udhiro muko vipi? Minga Steve asante sana. DJ Bon I Bangu mko round and clear asante. Jose Mwisraeli ndakuona mdogo wetu Tawara wage kuni asante. Na PK wa Msoku mahuruma kwa Chief asante sana. Fita wako igwa Katambe Izero ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mundu mugo nderagũragĩra no ĩndĩ mũthiũrũri nĩathiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai waigua Kamau ĩno ti yaku ũtindage ũkĩnjĩra haha nĩ anga ngĩtehana muone anga kĩ nĩ ndũ ĩtarĩ yakwa ũguo nĩ ndũ watorumaga mũno saiti korogai-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtondĩke gwaku
twĩka nda cia moko atĩ ũtwandĩke gwaku twĩka nda cia moko kaĩ gwathire atĩa Maina wa Tubros onake handũ gũcambia Maina wa Tubros rĩ ona ati Maina nĩ rĩrĩ arauga atĩ gakari kauthiaga nako atĩ nĩ gakũrũ mũno atĩ nĩ agũgatemanga tondũ endagia scrap metal atĩ agatamangio kũrĩ kangĩ nĩ macaria wa Wairimũ wauga atĩ gakari kau tũtwarĩre Maina wa Tubros nĩ macaria wa Wairimũ wauga ti Maina wa Tubros we nĩ marĩ arerĩrwo atĩ wĩna marĩ ĩngĩtemangwo nĩ sawa baba wanyu nĩ akuire kĩharia nduka kaĩ waheirwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩinie Ngai na karwĩmbo gaka na gũkũhe pore njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩnĩ ya Ngai no ndakwĩraga kaingĩ wani ũrĩ njacĩ na ngacoka ngakwĩra wonaga noage kaĩ waikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ngoigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ngoigua ngengere kũrikũri auction ya kũrikũri kũrikũri auction ya kũrikũri wewe auction yokago taina rĩngĩ kori auction ya kori narĩ ko nĩ ũrorwo nĩ kamera nĩ ũratũhenia kori auction ya kori wewe nĩ gũkenerera nini auction ya gũka gũthũkũma tondũ akũgũra agũka gũtemanga mbei acoke akendie wega alafu ndakanoke gwakwa ndigende kũmuona gwakwa ona ũrĩa arakĩinire mũthenya ũcio ndũkanakie irũngũ Samirogo araugire mũthenya ũcio auction agoka gwake rĩ ndũkanakie akĩinaga no ngĩgakia rĩ auction ya kori no reke twanjie hau no ndakwĩraga kaingĩ wani ũrĩ njacĩ no nake nĩ gwĩtĩte we na nĩ erĩtwo no ndakwĩraga kaingĩ wani ũrĩ njacĩ no ngacoka ngakwĩra wonaga noage kaĩ gwaikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ngũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ngũigua ngengere kori auction ya kori auction ya kori wamene ndũ akĩrĩ ngengere nĩ ngengere kwanja nĩ gaka ka moko aca rĩrĩa ng'ombe ohagĩrĩrio haha ngingo akiugaga atĩ 200 rita rĩa mbere akagambia kori 200 rita harĩ ũngĩ wagũra merĩ ma 20 ona kaboke gwakwa ndakanoke mũthenya ũcio ndũkanakĩ ana to gwitũ nginya mwekwo mũthikĩrĩria mũthenya wa gũtahwo ndũkanakĩ mũthenya ũrĩa mũndũ atahagwo nĩ mathirĩ ndũkanakĩ na by the way nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ tũkũhoetwo mũthĩ rĩrĩa gĩthaa kĩrĩ kinya gĩa kũhoya gĩa kũgoca nake Kamau wa Lawrence arauga atĩ rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩguo ndĩrona etĩtie haha ekũrĩa kanyanjara mena Mwaũra Gũtũ Kamau wa gavana andũ a kanyanjara othe Juthubu arauga ndangĩmakio nĩ gũtahwo Juthubu Gatũngi msafi nake aratahwo kĩ yes ona ti kaba rĩrĩa ugaga Ngai hunyũku what are you table yes shotable ona ti kaba nĩ shotable kana nĩ shotable ona ti kaba he hujuhu nĩkĩo ũngĩcotwo kaba he hujuhu no hana makagari itherwo ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra no ĩndĩ mũthiũrũri nĩathiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai Ngai
nina karwimbo gaka na gukuhe pore njoke nguririkanie thĩinĩ ya Ngai njoke nguririkanie thĩinĩ ya Ngai yani aya ngwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha ti hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tuokaga nduka-inĩ mĩgate mĩthugwiti maguta ma njuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete ũguo kũruta rĩ tikuo gũcokia ũngĩruta no wagĩrĩirwo ũgacokia ũngĩruta mbeca bengi ũhũthĩre rĩ ndũngĩruta ũtaingĩrĩtie no nginya ũdeposit no nginya hakorwo na kĩndũ ũigĩte no nginya depositing rĩ ciũke ũndũ ũmwe na withdraw wa withdraw rĩ kũwithdraw nĩkuo kũruta kũwithdraw akĩrĩ kuo kũruta waruta rĩ wahũthĩra kĩrĩa kuona ũco waruta no nginya ũcokie ti kũruta kũwithdraw nĩ kĩ no tũririe rĩrĩ gĩcero wa Equity kana Mwangi ũrĩa wa kũrĩa Kikuyu wa Equity matũra kũwithdraw nĩ kĩ na Gĩkũyũ no ndĩroneka kũruta rĩrĩa ũgua kũruta tatiga igũ ũrĩa ũcio arauga ũigũ ũrĩa arauga ngwĩciria nĩ ũmenyete kũmatha ti hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tuokaga nduka-inĩ mĩgate mĩthugwiti maguta ma njuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete rĩu ũrĩa ekire nĩgetha ahare rĩ arutaga na ndaracokia ũngĩruta na ndũracokia ũgũkĩhara na no menya tũirĩtu twa cukuru rĩ tũtingĩikare tũtegũthomithia kĩrĩa borogam ngwĩciria nĩ tuatũmaga tũkamũrutĩra nĩ ciarĩ cia raundi borogam na nĩ ciakorwo na tũmarangi tũingĩ kũrĩ twarĩ borogam cia redi cia blue cia green cia white aya baitha nĩ kwarĩ nginya cia white borogam rĩu waruta ndacokagia mbeca akahũthĩra ciothe nĩ wagĩrĩire waruta wahũthĩra ũgacokia kĩrĩa baida ũgacokia ũkona gĩa kũruta rũciũ na ningĩ wahe tũirĩtu cukuru ndũngĩruta ũtacoketi ũtaigĩte angĩkorwo nĩ twatũmaga tũkadeposit rĩ tũkawithdraw mũno no atũtũmire tũkawithdraw ona angĩtũtũma tũkadeposit tũtingĩkinyia tũtirĩ itherũ tũu na ngwĩra rĩngĩ gũkũririkania nĩgetha ũhoro ũcio ũnyite na ũrũmia atĩ tatu nĩ rĩkũhe mweke ũmũthĩ rũciũ nĩ ũgakorwo na mĩeke ya kwĩhotanĩra na ona ũmũthĩ ũyũ ũrona mweke mĩeke ya rũciũ nĩ gũkorwo nĩ ũgathiĩ thĩinĩ wa Tatua Gaming Show harĩa ũkahiũria kĩgũrũ ĩhotanĩre iheo no ũmũthĩ thaa ici thutha wa ndagĩka 30 waigua ngĩari ũguo tũraria thutha wa ndagĩka 30 wĩna chance ya kwĩhotanĩra maita 300 makĩria kũigĩrĩra na bonuses citarathira cia ciringi 10,000 ũhoro ũrahoteka tondũ tatu tuĩte itua no nginya ũhotane na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtũma gatagatĩ ga ciringi 10 na ngiri ĩmwe gwĩ paybill number 150150 account ĩkĩra namba icio ithatũ cia mũnyaka ũcokoromania na kiugo kamenya Tatua tatu ĩgũtua mũhotani kona ndagĩka itigĩrĩ 19 gũthiĩ thaa 7 tũigue mohoro na before then tunakubamba na mziki Allah Alex Weje mipishori rais arauga arenda kuigua kindu kiega kuruga atoe wiki na Beatrice wa insurance etagwo Beatrice Mwara mena wahothea gotire kendo kĩmũrĩa thĩna kĩu ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoerwo wega gotire kendo kĩmũrĩa thĩna ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega aiaiaia saimoa makagari nĩngwendete na ngoro yothe aiaiaia saimoa
makagari ningwendete na ngoro yonthe yani ngwendete tare biũ ngĩgwetaga my sweetheart my baby kĩndũ kĩega kwa indo ciothe cia thĩ wĩgĩkeno kana kũrĩ thĩna we nĩ wa ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga my sweetheart gwagakita kĩndũ kĩega kwa indo ciothe cia thĩ wĩgĩkeno kana kũrĩ thĩna we nĩ wa ikeno cia ngoro yakwa aiaiaia saimoa makorogoco nĩngwendete na ngoro yothe ya saimoa manyamu macio nĩngwendete na ngoro yothe Maina wa Tumbũrũci nĩwe wa makorogoco ĩtuendagia mascrab meto rĩu nĩ ũranjĩta Saimo wa makorogoco nĩkĩ ũkĩrĩ mũkorogocani ona tũgũtigana mco tũgwĩkora mcari ũguo thutha wa mwaka no niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara ndũngĩkora mũtũndia handũ ate kana akaimba niĩ ndirĩ mũndũ wa mbara ona ngundi ĩngĩikũka thutha wa mĩeri 9 gũtambũra ũrĩ ngundi ũngĩgũtha mũndũ aimbũke thutha wa mĩeri 9 rĩu mũthoni wa ndigito ndũkuohwo ndũgũkorwo wĩ njera mĩeri ĩyo 9 Njũgũna wa Maria njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ Alex Wajemi Pishori njiguaga ũru wĩ mũrwaru mũka nĩ ndagĩtarĩ mũka wa Alex Wajemi Pishori arigitaga mahiũ kana andũ Alex arigitaga Alex nginya ngĩrwara mĩrimũ ĩno ya nyamũ tarĩu gũkaigua nĩ kũrĩ mũrimũ wa ng'ombe nĩ ndigana nĩ kũrĩ mũrimũ wa ngũrwe njigua wĩtagwo atĩa swine flu ndwarĩ wa nyoni wetagwo bird flu ũkaigua nĩ kũrĩ ũngĩ wa ngui ndĩarika twandĩkĩirwo tũkĩwanga wĩtagwo atĩa ũyũ wa ngui wĩtagwo atĩa ũkaigua kamũrimũ kau kwanja anga ti mũrimũ mũnene nĩ kamũrimũ kanini ũkaigua atĩ kamũrimũ kau nĩ ka ngui gegĩtako ndorire Joan cikĩgwa twandĩkĩra atĩ mũndũ athecagwo cindano 2 atĩ gakahona kau ka ngui rĩu ũcio wa Alex no athondeke nginya Alex arwarĩte kau Alex Wajemi ũrĩ rwarwara tũcokerie mĩtambo-inĩ njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo no ti ta kau ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega aiaiaia Saimoa makagari nĩngwendete na ngoro yothe aiaiaia Saimoa makagari nĩngwendete na ngoro yothe yani chege ũyũ wa Kilifa Makori auga atĩ kamũrimũ kau atĩ nĩ kagwatanagio nginya nĩ andũ anga wagwatio nĩ ngui ndiũka nĩ wagwatio nĩ ngui wacoka no ũgwatire mũndũ ũcio ũngĩ ũgetha mũndũ ũkagwatia ũguo nĩ kũrũmwo nĩ ngui harĩ mũrimũ ũngĩ ningĩ warũmagwo nĩ ngui wetagwo atĩa ũcio wa kũrũmwo nĩ ngui kulumningu donkey bite ĩtagwo donkey bite kana kĩ donkey bite mũrimũ ũcio wa ngui tondũ kũrĩ ĩrĩ mĩrimũ ya ngui anga nĩ ĩrĩ ĩrogwatanagio nĩ T9 nĩ ũcio ta T9 tondũ taumĩte TZ T9 ciauga T9 Tanzania 9 Battalion ya ngui twahingũrĩirwo 19 84 nĩgetha ng'aragu yũke 19 Suruali mrefu ĩrĩa andũ mekĩra inya thandaya nĩgetha twahingũrĩirwo nĩgetha tũkarũmairwo kana kĩero twarũmaga kĩero na tũtiarũmaga arũme mũno twauga arũme mena iru rĩũmũ warĩ kuo ngũtũra ngwendete
mwĩkĩndo wakwa My baby. tene na tene wa ikeno ciakwa ngũheithagie gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku ona ini ngũheithagie gĩtĩo kũrĩ andũ Ona makagare bado. na menyagĩrĩre ngoro yaku ona nĩ akamenyerera Yako hiyo kinya gĩtĩo kũrĩ we. kũrĩ makagari akaheithia gĩtĩo kũrĩ niĩ kana rĩu we ũkaheithia gĩtĩo akaheithia gĩtĩo kana wamini atĩa rĩu niĩ ndĩroka nĩ rũhana gĩtĩo Rĩu andũ nĩ andũ we wĩ makagare. Ndũrĩ rigi ĩmwe na andũ. Rĩu akaheithia gĩtĩo aya ndĩgwĩtaga my sweetheart kĩndũ kĩaga kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kũrĩ thĩna we nĩ wa ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga my sweetheart tene na tene wa ikeno ciakwa ngũheithagia gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku ona ini ayayaya saimoa makagare nĩngwendete na ngoro yothe rĩu ta rĩu ũcio mũtumia wa Alex wa Jamie Pishori Yes, ndagĩtarĩ rĩu akiuga atĩ amũheirie gĩtĩo rĩu hĩndĩ ĩyo areka atĩa aramũmunya manyeki mahĩ hĩno ya mũcere nĩ magetha mũcere nĩ ũkoragwo na hĩ nĩ matia mũkũnja manyeki maya agoka ihũrĩte manyeki mũtwe especially hakisogo rĩu akĩmũruta manyeki rĩu nĩgetha amũheirie gĩtĩo kũrĩ andũ akũu Mwea nĩ ũrarutwo kĩrĩu Alex akarutwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio wake Mwenyere wa waya Yusuf Jua Karitheka kana makanika mothe ma bũrũri wa Kenya as long as ukoma rungu rwa ngari ukimekanika gwĩrĩ kũrara tũgũtambũra mũno mũndũ ũtekũgeithia no ngigĩ ngiga makanika ngigĩ wa ngui ngigĩ wa ngui tondũ no nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ tũkugaga wa ngui nĩ ũndũ wa kamũrimũ kau na nĩ tũkũgeithia Simile tũgeithie Mũkundi tũgeithie Toni Shindu kumageithia na Chege engineer wa Mercedes Jose engineer wa kũrĩa Naroko nake yes Jogu engineer harĩa Mountain View Jogu ĩno nene yainagĩrwo nĩ Gathia Kawanjeri yes Ngũgĩ makanike harĩa Sabezi mena Mr. John ateka mũrimũ kau ka ngui getanagio na mũtego mũtego ũyũ wa kĩhiũko ndiyo nĩ ũrĩkũ ũguo rĩu no mũrimũ ũcio no tũwĩte mũtego wa ngui kana kamũtego ndiuga nĩ kamũrimũ anga ti kamũrimũ kanene nĩ Juthubu Gatũngi Msafi nĩ ũramenya aroiga nginya nĩwe harĩa cindano ĩthecanagwo ĩmwe kana igĩrĩ icio njĩra cikĩgwaugire ũrwarĩte mũtego kamũtego woga nĩ mũtego kana nĩ kamũtego kanini ta gaka kambĩa ukigire nĩ kamũrimũ ka ngui kamũtego kanini haya basi natamba sana mũndũ gwĩtwo Anthony Sabato Jr. wethini wa gari KDD 827P ya 2NK Sacco mwikarati na asanteni sana jadhiwa iria kuma Njoro Pwani mũndũ gwĩtwo Kushwa Tuvuna ndakuona na Njogona wa Luthuri rauga inatesa anga na sisi tunakubali bana haya na mbeca turahurira andũ thimũ thutha wa mohoro ĩthaa thitano ndagĩka 51 na nĩ arĩa maikĩtie ciringi igana rĩmwe kũrĩ M-Pesa paybill number 503005 magekĩra ciringi igana rĩmwe hau account name nĩ kiugo Kameme ciringi 300 ciĩ njĩra yes na kwĩna mwana ũrĩtwo tũgĩthiaga na mbere makagare wĩtagwo Elton Nyaboga Mũrĩithi Anthony Nyaboga Mũrĩithi nĩ Njũgũna wa Maria ũramenyithio ũguo etagwo Elton Nyaboga Mũrĩithi nĩ kahĩĩ ka mĩaka 11 athomagĩra thukuru wa Kiambu Primary School grade 5 aragia Gĩthweri na Gĩthũngũ rĩa mũico nĩ kĩrĩ mũthĩ wa Mashujaa kwao mũciĩ Kangoya Karaba-inĩ kũrĩa Kiambu nekĩrĩte grey sweater blue jeans na irabu maratũ marĩa metagwo ma CDF nĩmo maburuta ũhoro wothe wegemaine na mwana ũyũ
ũngĩmũkorwo nĩ muonete kamenya kana ũkamenya harĩa nĩ ũmenyithĩrio borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ihenya mũno ningĩ no twandĩkĩre SMS kũrĩ 20014 na akorwo ti ũguo no ũhũre 0746 860267 0746 860267 mwana ũyũ aronekana na Ngai arogitĩra ciana citũ Gĩkũyũ nĩ oigire wahũna mũno wemenya gũthũnũra Ngai ndakone tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu Kaĩ gwathire atĩa we tondũ ma wagĩkũra ũguo na warĩ fashion madiamba marĩa wakinya gakainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ madiamba marĩa wakinya gakainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ Diwa Citrus Tamurie no geithie wathe rwa Parkland na mandevu kana no aramona Aya by the way no mugithi twina mahoya manene kuria Choma Vira Wangige nĩũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho Mũgathe Uhuru Kenyatta nĩũndũ wa kũhingũra bũrũri twina rwĩmbo rũnene mũno kũu Choma Vira ũmũthĩ na rũciũ na mahoya kũu nĩ rwĩmbo na mahoya Wajia ũmũthĩ hwaĩ tũkĩhoya Ngai ni tarĩ ũngĩ tũrahoya tũgĩcokeria Ngai ngatho rĩu na hatirĩ kĩndũ tũrahoya tũgĩcokia ngatho mahoya nĩ maingĩ maharagĩrio gũkũ mũhuro wa riũa mahoya nĩ maingĩ na ũgaturia maru ũkĩhoya waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara haha nĩ ũrĩa arũme aya matũmire kĩndũ waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara haha nĩ ũrĩa arũme aya magũrire njohi rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa wĩrongi namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcubana ũrĩa wehĩtaga ũrĩa ũtangĩnyua kĩgi madiamba marĩa wakinya gakainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ madiamba marĩa wakinya gakainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ mathire kũ mo I mean ma wewe waingĩraga kĩrabu ũgacemania na jana ĩhoĩ mbũri mũno ĩtagwo Polycarp Hinga nĩ mũgũri na nĩ wakuma kwa Nyandarua nĩ mũgũri kũgũra biũ nĩ arahota kũgũra raundi ta ithatũ no ndagũragĩra arũme auga ndekwananga hinya wake nĩ kũgũra gũraga ndauga mĩnyangate akagũra raundi akagũra kũgũra biũ no ndagũragĩra arũme ingĩgũra ũkĩrĩ mũkarĩ we ingĩgũra ni mũkarĩ na wetio Nyandarua yothe nĩ kũramenyekana nĩ mũkarĩ wĩika Nyandarua ũrĩa igana nĩ gũkũringana kana nĩ gũitanga kana nĩ kũheana nĩ kũrĩ kũheana na gũitanga ũkaigua mũndũ ũcio tarĩ ũcio ndaigua mũtate akeragwo aitangire mbeca ciake na rĩrĩ namo matũ nĩmo gwĩciragia nĩ matũ atĩ aitangire mbeca ciake namo you mean mathaa oani na ithaa agaitanga mbeca ndũkaiganĩra kwa ngoma we itho na ndwamenya nĩ mathaa wateaga mũno nĩ ũrĩa waganagĩrwo atĩ ũrĩa warĩ mũthaka makĩrorerwo rĩu ũngĩingĩra kũriganĩrwo ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ ũkĩriganĩrwo ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ
Kaĩ gwathire atĩa Kaĩ gwathire atĩa we tondũ wagĩkũra ũguo na warĩ fashion Madiamba marĩa tu wakinya gokainainia kaĩ mathire kũ tondũ haya maithawe majuani cimagambaga tu tiguo rĩu ndeguo tũgambaga bong akĩhetũka na hĩndĩ ĩyo ena tũratũ twa mĩkanye ũkaigua bong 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 no ũngĩmathirire Recho Nyox onake magambaga pen pen na make nĩkuongerereka nĩkuongerera make ũguo nĩ bum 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 iguo dum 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 ũgeciria nĩ ngari ĩrenja na Erin Rock onake nĩohete kĩnanda nĩohete rĩu mũndũ mũthirĩre rĩ nĩ Kamso Miriam Kamso hatirĩ Recho Nyox ndĩraiguire hana rĩ nona nganya ici ciekĩragwo kũgũrũ kũnene thutha Nissan ũkona ĩkĩrĩtwo kĩgũrũ kĩnene thutha na tũnini mbere ici ciathiaga kangemi nĩ tũraga nganya icio kuo nĩ ma QD ciarĩ QD rĩu arathiĩ ũguo nĩ kwembembana Madiamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ no bong Madiamba marĩa wakinya gokainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ no bong kabisa tugikinya mathaa mũgwanja tigire sekondi cigana na ihande thaa mũgwanja kamili gũkũ nĩ gwakayo ka mũingĩ Kamama FM studio niĩ njĩtagwo the Black Indian Kamau welcome na Prince Saimo wa Makagari yes rĩtwa rĩake rĩgwetagwo na mĩheho especially wĩ kanitha I go tell you wenda ku entertain make sure you're tuned in every other Saturday tũrĩte gũthi mohoro ndona mohoro wa Njikũ nĩoka na kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno gũkũ nĩ ngũtuĩka ribarica ikuhĩ tondũ mohoro atakinyĩte Makagari nĩwe ũrakorwo agĩcaini metha-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni no hĩndĩ ĩrĩa wa digital no hĩndĩ ĩrĩa mohoro akinya Makagari agacukithio ona mohoro rĩ aroka nginya thikũ thaa cia nini itakinyĩte kuma Mũthoni wa digital karĩ aroka thaa cia nini itakinyĩte kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno nĩ sawa that's it asante sana Mahondas kĩhĩtahĩtano na ngona arathoma nginya nini acumairĩte na akiuga na ona harĩa harĩ acokia gatũrũ rĩ tondũ gĩa gũcoka rĩu korio corona nĩ ĩrathirire rĩ harĩa gĩa gũcokera rĩ ndĩ Mũthoni ndariagaga gũkorwo featured Mũthoni arĩ featured mwena mwega ũrĩ koragwo mwena ũrĩa mũgacu rĩu mũnyitanĩre na mohoro wa Njikũ tinyitanĩire rĩu nĩ kĩhoto gĩa kĩ makĩhoto na ũigĩrĩrĩku ũkũrire ndwehere ndũnyũ nĩ thaa mũgwanja